Arimi a macaani kuuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a no gũkaya marakaya kumana na kĩrĩa maugĩte matiakuruhanirio hĩndĩ ya ũthondeki wa mawatho merũ na marĩa ministry ya ũrĩmi ĩrendekithia. Na kĩrĩa mũno gĩtũmĩte twarie ũhoro wa macaani nĩ mũcemanio ũrĩa ũtanyĩtwo mũthenya wa rũciũ wa kwarĩrĩria ũhoro wa macaani. Ithuĩ ta arĩmi na ciana cia arĩmi tutire tũrorio mawoni maitũ, tutire tũrorio mendekithia maitũ. Arĩmi aya maugĩte marĩ nduma-inĩ amu matiramenya kĩrĩa kĩendekithĩtio mawatho-inĩ maya. Mateta maya magĩũka rĩrĩ mũthĩ wa rũciũ, Minista wa ũrĩmi Peter Munya tanyĩtwo gwĩkinya mwena ũyũ wa Gatanga kũrĩa agacemania na arĩmi na arũgamĩrĩri ithĩi, gũkũ arĩmi makiuga mendekithia maya matigekĩrwo ũteti na makorwo nĩ megwĩkĩra mũrĩmi mbeca mũhuko, kwaga ũguo maya gũkaregana namo. Korwo mawatho macio nĩ megũtũhera mbeca nĩguo tũngĩkena mũno. Wendo wa mũthamaki wa bũrũri rĩu nĩ wagĩte gũtuĩka wendo wa arĩmi. Andũ arĩa manengeretwo programu ĩno nĩ manjĩtie kũhũra ũteti na macaani maitũ. Tũrĩ ha mũrĩmi mũtui ciringi 10. Rĩu ciarengwo magoti mana cirengwo fertilizer rĩ gũtirĩ kĩndũ mũndũ onaga. Oho nĩ morĩtie maheo gĩtũmi gĩa kũrutwo kuma rũhonge rwa KTDA na gũcokio kũrĩa matũraga hau gabere ũrũgamĩrĩri-inĩ wa authority, gũkũ makĩhoya mataũrĩrwo mawatho maya na rũthiomi rũrĩa rũkũmenyekana nĩ mũrĩmi o wothe mwĩthĩ na mũkũrũ. Mogaruruku marĩa mararehwo hakwa ndĩramona twambe twĩtwo tũrĩ arĩmi othe nĩgetha tũrio, nĩgetha tũhote kũnjadiria na tũrĩ othe. Kaũndũ gothe no nginya tũigĩrĩre kabirũ tũmenyereire mũrĩmi to he is the goose that lays the golden egg. Ihinda-inĩ o rĩu mũmbunge wa Kĩgumo wa Ngarĩ wa Mwaniki nĩendekithĩtie rũhonge rwa KTDA rũkuruhanio na mogaruruku marĩa minista wa ũrĩmi Peter Munya endekithĩtie na akanyita mbaru rũhonge rũu rũheo itemi rĩa kũrũgamĩrĩra ũrĩmi wa macaani. KTDA ĩkorwo ya umbrella body, no ti KTDA ĩrĩa tũĩ ũmũthĩ. Nĩ KTDA ĩrĩthikagĩrĩria mũrĩmi, nĩ KTDA ĩtarĩ ũkĩraga ĩkaiga gũtinia kĩna. Hena taxes nyingĩ mũno ciĩtagio arĩmi aitũ a macaani, icio nĩ tũkwehutia. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui.